Ũkĩgũra gakari na nĩgetha nako ũhote gũtindĩka injinia S Murang'a na nĩgetha bishop ahote ũkĩgũra gakari na nĩgetha nako ũhote akahota kũgũrĩrio rĩu mũrona nĩ mwarĩirie mabinya nĩ ho msicheke ndĩtagwo Gĩkakima Water Company tondũ kana ũyũ ti Bishop Kamau. Wiki ĩmwe Muthoni tũkorwo tũtigĩtie mĩeri ta 10 gĩthurano nĩguo gĩtangathwo, na no nyende kwĩra president wega tũrĩ andũ aingĩ ũguo, andũ mirioni 10, atĩ no gũtuĩke atĩ president no aume na ndegũtuonia nũ ũgũtũtongoria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tũrauga ta andũ a Mount Kenya, gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ ithuĩ tũtingĩhota kũruta mũtongoria, koguo matikaigue guoya. Ithuĩ tũtingĩkorwo tũrĩ twaga twĩna mheshimiwa Mugambi kuma Ũthaya, gũtirĩ mũndũ ugĩte atĩ andũ a Mount Kenya matingĩruta president. Mũkoretwo mũkĩigua maũndũ maingĩ, kĩrĩma nĩ kĩgayanu, kĩrĩma nĩ gĩtiganu, na maũndũ mau nĩmo tũrenda kweheria, tuge atĩ thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ ya 2022 tũgũthiĩ twĩ hamwe, tũtũire twĩ hamwe, na rĩu tirio tũkũgayana kana tũtigane. Arĩa angĩ othe marathiĩ regions me hamwe, no ithuĩ nĩ tũthiĩte tũgĩtiganagio nĩ tondũ wa siasa, na koguo mũthenya wa ira ũrarĩ wa gũcaria wagĩrĩru ũrĩa andũ mangĩaranĩria. Andũ amwe nĩ marathiĩ, amwe makehera, amwe magoka, no tũngĩhoya atĩ mũgĩkũyũ wothe na gũtirarorwo kana we wĩ wa mwena ũyũ kana nĩ ũyũ. Tũtinaria ũhoro wa mũndũ ũrĩa tũga support president, no tũraugire atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ ithurano-inĩ rĩ, gĩcigĩrĩra gĩa gatagatĩ gĩkorwo gĩkĩaria na mwario ũmwe, nĩguo ona kũrĩ arĩa magatũma no tũtũme a mwena ũyũ na arĩa angĩ magagĩtũma mwena ũyũ. Tũgathiĩ kwĩyarĩrĩria atĩa, nũ tũgatũma, tũkauga atĩa, tondũ twagayũkanio gatagatĩ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũkorĩra. Wetu wa Central, nyinyi ni wathoniwa wetu, nyinyi ni majirani wetu. Sisi hatujawahi kuona ama kusikia tena kama mmegawanyika kama wakati huu mmegawanyika. Tungewaomba tu tafadhali, mshikane pamoja, muongee na sauti moja.